Rĩu gaka nakori gaka kale urakona atia rĩu gaka kwanja rĩu gaka rĩu gatigetera ndĩra kumbere gũkũ rĩu na gaka thutha kagerete ha gatagati rĩu aho kageria kĩrĩa gatigũthia gĩgũthwaga aidi no gaka nĩ kĩegega gũkĩra ĩno we anake nĩ twendaga ta tũtũ we mwendaga kĩndũ ũrona tondu gathi bengi no ona mwirori no nyende ha comment section ya twiri atiri ni kariku ha twina kala different twina kaburu twina orange kapage igaka kamaua tufurawa alafu gaka ni kamaruni kamaruni ana karedi na karedi najigua he athuri matendete thurwa ria redi aya sawa ni nyendete white ngai ndakora kana ndina ya white ndina yake angadiri so mwira ni twiri atiriri weri wina miaka igana ona koroti we urasiria ikuringana riri ona even men ni mejuri marora tafarire no na macirorera live yes None. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni mwihoko wakwa niti namba korwo kigacira thiini wa maundu mara mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo makigacira wega ni njito ngwa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigura nyamukire imwe kwa imwe kumagia thika kundu gwitagwo Nature's Rejuvenating Beam guku ni gwa Caro your health coach uria tuko tukinyitana nake thutha kahinda gatari kunene tugacokia ngatho cia mwanyamo ni tondu wa wendo waku ri thiti namba korwo gitwiri na njira ya gusubscribe na njira ya gushare na njira ya gucomment tukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku uria uthia na mbere ukorwo gituonia twacokia ngatho cia manyamo ni tondu tuga tukurehagira tabara cia gugutara gukuhingia na gukuonia njira nigetha gutigirira ati maundu mothe ni mathi na mbere ukorwo makigacira na mathi na mbere ukorwo magikinyanira na ni tukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa ku na tondu wa wendo tuthi na mbere ukorwo tukiruta mama mamekira tukuonagia ni ruheagwo ni Promito Limited na niwe no marakorwo magika. Hello guys, my name is Jimmy Kagoni. Welcome to Promito Limited. We are here to just inspect our works because we are about to finish up on this site. We want to clear it in the next couple of weeks because our schedule shows that we need to be done with this. This was a place that we have done two buildings of a two bedroom. The one that we gave a 2.9. Yes, pale chini na ingine. And let me tell you, this site, it was really difficult. There was a lot of things that needed to be uprooted from here. This is what your 30% can do for you on your vacant property. And then we will give you the 70%. 30%, 70% from Promito. And you don't have to put the entire 30% together. You can do it bit by bit, pole. And then we are able to give you the kind of houses that you see here. If you have a vacant property, you are the guy that we are looking for. And for all of you who have been asking, how can I become your agent? How can I assist you also to get my friends, my relatives, my workmates and everybody else? Yes, we are enrolling all the agents. You just need to call our numbers and we enroll you. You say that you want to become an agent. Hatutaki kukura peke yetu, hata wewe ukure commission. Na commission ni mzuri, ni kubwa na ni tamu zaidi. Look at the trees that were here. All of them have been brought down and now we have this kind of houses here and we are ready to give out to our client who is in diaspora. They don't live here and we'll hand over. Actually, we have never met them. And we just hand over this and this is what we can do. I know some of you have struggled with mafundis and everywhere else and you do not know who you can trust to implement it for you. Come to Promito. You just need to call us at 0729 506 506 0729 506 506 or you can send us an email info@promitolimited.com and then you can contact us. We reach back to you and tell you what we can be able to do. Asanteni sana. Tuonane pale kwa YouTube, tuonane pale kwa channel, kwa social media. Please give us a call. Thank you very much. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia manyamo tondu twanite hamwe na ithuĩ Today in Africa ni endia broti nguthi guku bũrũri nĩ wĩhoro atirĩiri nĩ ya Mr Simon ndikwenda kwaria ndikae gũgũthekia rĩu ndiramenya rĩu rĩ Today in Africa nĩ barendia broti na hena kaũndũ marambĩrĩirie kĩega na nĩ njũĩ ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ tũrĩ gũthiĩ kuona Simon Today in Africa marakwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo ndũngĩhota kuona ciringi 200 ũgũre kĩata iria marahingũra project njerũ rĩ no ũhingũre account na ũgaikia 10,000 harĩa mbeca ciaku cikaiganĩra rĩ harĩa makomena mũgũnda makũnengere mũgũnda
mũgũnda ho. Okay. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Tata Esi kana Esi wa Wiri. Ndĩ gũkũ gwa Terrain Africa Properties Limited kũrĩa ngũreheire a new project ĩretwo Terrain Annex mwena wa Matu kũndũ gwĩtagwo Kithioko. Broti citũ tũraciendia 200,000 warĩha cash, warĩha na installment ya 6 months tũgakwenderia 250. No twĩna offer ĩrĩa wagũra broti citũ 4 tũrakũhe broti ĩmwe free. Broti citũ tũtinangĩti na mũigana wa 50 by 100. Kwĩna barabara, kwĩna makanitha, kwĩna macukuru, kwĩna maĩ, ona kwĩna thitima. Naguo ũgitĩri nĩ mũbacĩrĩre. Ũngĩenda gũtũcerera kana kwaranĩria na ithuĩ, no ũtũcerere ofici citũ cikũrĩa Ruiru, Star House, 3rd floor, room number 304. Namba itũ ya thimũ nĩ 0794 355 161. Tata wanyu wa mũrena maũndũ maingĩ mũno matarangenia no nĩ ũgũtwĩra nĩ maki. Ya nĩ ũkũregete ngwĩre. Rĩu ndĩ haha ũguo nĩgetha tũrutwo. Otherwise ũhana atĩa? Nĩ mwega mũno. This is a beautiful place. By the way, gũkũ nĩ gwake. Gũkũ nĩ gwakwa. Na nĩ hĩndĩ arathiĩ agĩthondekaga githo. Mũtĩ wa mũiri, nĩ mũtĩ wa mũthega, mĩtĩ mĩingĩ. Gũkũ kwĩna mĩtĩ mĩingĩ. Haha nĩ ofici. No ũyũ no mũtĩ. Kinyano wa makendo rada makanda bikorwo Warigwo wĩkũ harĩa hatarĩ ho. Mĩtĩ mĩingĩ. Mĩtĩ mĩingĩ gũkũ. Karibu sana. Gĩtagwo Karo Your Health Coach kana Tata wa Mũrĩo. Na gũkũ nĩ Thika Town, section 9. Section 9 Magoko Road. Utanakinya Chania Tourist Lodge nĩ ũkuona R&B, get healthy and stay healthy with Karo Your Health Coach. Na wĩ karibu mũno gũkũ, ũke ũikare haha kanyaki-inĩ, ũke nduka-inĩ ũgeithie andũ. Kayo ũguo maratũgeithia makĩhĩtũka. Asanteni sana, thank you. So karibu sana. Gũkũ nĩ kĩmwĩkaga by the way gũkũ. Gũkũ kwĩna kũndũ kwa massage. Ũrĩa ndakumasajire mũthenya ũrĩa kwĩna kũndũ kwa hydrotherapy. No nginya ũtinde ũkiuga. Kwĩna nduka, no tũkĩendagia marĩ ya hwaĩ-inĩ. But this is a home kũrĩa tugaga get healthy and stay healthy with Karo Your Health. Mũndũ akiuka gũkũ nĩ kĩgwĩka atĩ. Ũgũkora products citũ ciothe, indo iria ciũmithĩtio cia mĩtĩ, thabuni, maguta, indo icio ciothe, okay? Aya nĩ ũgũkora andũ megũgũtungata gũkũ, kwĩna ũtungata wa massage, kwĩna ũtungata wa gũikio maĩ-inĩ, hydrotherapy, nĩ ũgũka ũkĩnyone. No waigua na twĩ barabara-inĩ kũguo no mwaka gũikare. Rĩu ici nĩ ciakĩrĩu na nĩcio ndĩraciona tondũ andũ merũ tũtiendaga kwĩra thurani. Beya ndakĩona nginya ndĩna concentrate, ndũnaigua ũrĩa ndoiga, nĩ ũrĩa ũgũcirorete. Beya jioni. Nĩ karĩkũ karagũkenia? Mwĩroreri ũmũthĩ tũraria ũhoro wa thuruarĩ. Tũraria ũhoro wa thirarĩ. Gakunĩki ka ũkĩ, hanifunika. Funika. Na ningĩ tũtigũtigĩrĩra athuri nĩ tũkũmarĩrĩria ũhoro ũyũ. Rĩu ngĩũkire nĩgetha tũthome. Rĩu nĩ hygiene. Na mibango ya maũndũ mana thĩinĩ marĩa tũtendaga kwaria mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa tũratua atĩ nĩ maũndũ mataragio na ithuĩ nawe tũtirĩ kĩndũ tũtaragio. Twendaga kwarĩria nĩgetha andũ makorwo makĩmenya rĩrĩ. Rĩu tũyũrie atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ maikaraga mĩthemba ngũrani. Tũkwambĩrĩria atĩrĩrĩ, bata wa gwĩkĩra thuruarĩ nĩkĩ? Yani thuruarĩ ya thĩinĩ. Well, thuruarĩ ya thĩinĩ rĩ, ndiũĩ ngwĩciria yaumire o tene tondũ no menya na Ũgĩkũyũ-inĩ mũndũ nĩ ekagĩra, mũtumia mũirĩtu nĩ ekagĩrwo mwengũ. Yarĩ ya gũkunĩka ũkĩ. Yarĩ ya gũkũ. Ũrongĩanjũria atĩrĩrĩ, tondũ mwatĩ nĩ ũkoragwo na hengero rĩ. Hengero rĩ harĩa ha kũhinga. Rĩu wĩkagĩrwo nĩgetha ũkĩ ndũgaitĩke. Yes, wakĩrirwo rĩu nĩ mũndũ nĩ ndiũĩ kũrĩa woimire ũhoro ũcio. Tondũ rĩu rĩ ona ũngĩciria andũ ũhoro wa gwĩkagĩra thuruarĩ cia thĩinĩ nĩ ciakĩ. Ithuĩ mũndũ nĩ ũkĩnyitĩra mzigo ĩ. Ũkũnyitĩra kĩ gĩtigaitĩke. Ũkĩ ũrĩa ũngiuma na thĩinĩ. Mute. Kwagĩrĩrwo sama. So rĩu nĩ ndiũĩ atĩ ndiũĩ ũhoro ũcio woimire kũ, but also for hygiene reasons, mũtumia ningĩ nĩ akoragwo na kahinda gake ka mweri hĩndĩ akoragwo na discharge, nĩ ti wega gĩgĩitĩke gũkũ. Nĩ ũkĩkĩraga thuruarĩ ũyũ igue ndiũĩ. Andũ acio nĩ matũhinyĩrĩirie we. Tũturũkana matikaraga thĩ to tũikare. Ĩni no tũikare ũguo tũtarĩ to nginya twĩkĩre. Ũguo to mwaka twĩkĩre. To nginya mũndũ ekĩre. We no ũikare ũtekĩrĩte handa. Ĩni. Kana mũtiamĩtaga handa mũrĩ anini. Mwamĩtaga atĩa?
Yutamitaga ki? Tutamitaga handa. Watu tiamenya handa ni kuga tuga underwear tukamita handa. Yutamitaga kugi. Gakugi. Riu ni ndiwe ndingikwira ati explanation ni ingitiga gukorwo ukiri utheru-ini gukorwo ukigwa wi comfortable ni ukaga na comfort. So comfort yukaga na riri na shape na design ile tumetwo nayo na nikio twina nyingi uguo nigetha turore shape ona ni kuri mithemba ngurani ya twambire na atumia kana twambire na athuri athuri mabati gwikira thurari cia thiini hana wa mbere muthuri ni abati onake aikara ti gutindaga na thurari ya thiini ni abati kurekereria nigetha kurekereria ukarekia mirigo igathie gicuha uguo acera nyumba uguo tari kindu ningi nyamu icio tiendaga rugari muingi riu njiguaga atumia magithi gucaria mathai athuri ati anga tondu wa itumi ingi utuikaga ati njuguma yao tondu ikaraga icugite ni very strong koguo ni oe njiguaga ni kuigua tukiguaga but anyway it's very important to irate ni kuga ati kuheriera tondu riri haha wi gatagati kiga kiu ki gatagati wa maguru meri ni uthiginire kiurarora ni ukirora ura ragitarire wega ura ciata itari kindu to gwiciria ura guturatariria so kiga kiu ki gatagati ka maguru ni mundu ni athiginaga muno it's true aya wina macuiri meku akorwo ndukienjaga koguo no urathigina mundu kiuri ni atiri mundu ni abatie kwenja njuiri ciake cia kiga kuringana nawe uri ukwenda na mwendo waku uri gukienda tondu kwina ringi makwiraga atumia ni makwiraga thuri ni mamera ndukenja iwatu kwenja ni ndiraharwo uria mwenjwo njuiri uguo mundu aiguaga kuharaharwo ona uri ukuthikiriria wega so ti mundu wothe wenjaga ti mundu wothe ni kuringana preference ya mundu so riu ta imagine rugari ucio wothe ucoke wage guka irate area wage ku irate ku irate wage kuhuhia so ni wega ugekiraga no gacoka gakaruta so wikagira ta riu inywe ndiciragia atiriri mombi waga kuo gaka ri gakugi gaka ndoragia atiri muthini niki gitumaga nguci haha uguo kamuko gaka kathindikagirwo haha ni ndira ona no ni njeru mwiroreri ino ni njeru ndira ndona boxer ni hindi ndona ni ngwendaga kurora kana ni muri kamuhuku hatiri kau mundu angikia ki haha uguo ru sengerezi agaikia hau thiini ciraga ciikara ci free nigetha riri utige kuhuhuma Scotland na testis ciaku na kiga giaku citige kukigwo rugari so for this is much better riu handu hagaka ungi prefer kariku gaka tini ingi prefer niko gaka mwiri waku ungi prefer gaka nigetha no hote gukikorwo wina comfort. Okay, what is the difference between gaka na gaka? Gaka tight ni tarire ni ga skin tight, gaka ni ga skin tight ga gukionania gakonyitete gaka gatirahuhirio gatinahuhirio ni takaria gaka urenda unyitwo guo unyitete nginya guku guo urenda kuonania uzito gakeka ate ukahihinya koguo no urahihinya it's as much as ni kuigwa comfortable na ni wonaga thuri ingi mekirite gaka magithifara mathia magikaga mathiite koneka guo tondu ni anageria gubanga guku nigetha atie kuhihinywo guku number 2 as much as it is very good cotton by the way ino ni good cotton ugithi kugura karoraga cotton ni wega ro cotton ni hari ingigura cotton ni kuga atia cotton ni afu we mundu mwaganu urarehe hakiga-ini ni horanungira ndio my illustration asa kotangika uguo utakuiriirie maundu maya ti moneki kwanja gaka ni kahea mundu my ideas jamini atiriri we wikite o ni urahota kuhihia teka when it's nylon ndurahota kuhihia ni ubati kuhihia we koguo kahihia yes ugeka uguo kajacaria kindu nylon kindu gitari nylon haha kindu nylon ri abotie kuhutia icio tutituraria uhoro wa icio turenda ndorikia ugacaria cotton iri ungihota kuhihi niki gituma urenda guo iyo aeration turaria ni undu wako nigetha riri unokorwo wi comfortable na thigino ino ya thiginari imenye kuria iguthie wa mbere cotton ni we nginya gucoka thigino ni we kunywa thigino ino iria wa thigina na guku so ikuingira nguo-ini nigetha gakuo gaku gakorwo giko na thuri matige gucokera nguo ino maita matatu kana mana tondu manjirire matihura na tukira atumia metekere kugurira thuri yao tukugi yes actually it's your responsibility responsibility yaku tondu athuri matiwe kwigurira kindu matiwe kwigurira so it is okay not tiku atroga ni responsibility yaku niwe usagure kana ni gutuika responsibility yaku sawa so ugithi kugura karora cotton nigetha ihote gucuka thigino ne ihote
kuhuhia wega no rĩu ũraiga atĩrĩrĩ we ũraiga ũngĩ-prefer gaka nĩ ũndũ wa freeness, the freeness gaka nĩ ngũthiĩ nako no tondũ nĩ kerũ no nguhe wĩkagĩra size kĩga gaka mũndũ athimaga ũũ rĩu gaka nĩ gakwa gaka nĩ gekũnjiganĩra gaka nĩ sex icio ciothe gaka nĩ kega gaka nĩ very comfortable ningĩ rĩ gũkũ nona rĩu kena space oni ona ũngĩraka rĩ to ũtinie gatuĩke gĩthuru tondũ kugirire ũgũgĩtuĩka gĩthuru ndĩronire mũthuri ũngĩgatiria rĩ ũngĩeheria rũrigi rũrũ rĩ ĩri ũgakĩhuhia wega we nĩwe ũngĩnjĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũgĩkagĩra ndĩracimu nĩ njĩkagĩra more comfortable gaka nĩ comfortable bethe gaka nĩ comfortable ona nĩ akĩrĩ ũtako ndĩnako tarora haha nĩ akĩrĩ ko ndĩnako ndingĩkĩra ta kau wĩna nĩ gaka na nĩ no nginya tũmathomithie, we need to teach them. Let's carry the blame, nĩkĩĩ tũcarry the blame yanyu, nĩkĩĩ tũrumwo handũ-inĩ hanyu, rĩu gaka rĩ all men we recommend this, tũkarecommend gaka ũguo iria cikoragwo ciĩna hana kakĩ-V nĩ hena thurua rĩingĩ cirahanaga rĩrĩ ta gaka teno ũguo iki kari ke Vasco da Gama iria ciakagĩrwo nĩ Mobutu Sese Seko andũ ataigua akĩnjetekire ngware Vasco da Gama edi wendo athomaga miji etagwo miji kenda na Vasco da Gama kijetekire ngware andũ maingĩ tũtiendaga gĩkĩ ĩno akĩrĩhe bandũ na ĩkabĩte rĩothe kĩandarũa mũtiendaga gĩkĩ aca tũtiendaga ta ici ũguo tondũ rĩrĩ oro ngĩthiĩ mũgũnda rĩ ũthiĩ mũndũ wake gacuku ga gũkua waru rĩ akĩrĩ gũkundĩka gĩkĩ no gũkĩruta gĩtambaya kĩa mũtwe gĩkĩ gĩtambaya nĩ ũkuaga gĩtambaya kĩa mũtwe gĩkĩ rĩu mwendaga ĩno tũtarĩrie ũhoro wendo rĩu ĩno to mũthemba wa atumia ũguo tuga mĩthemba rĩ no mũthemba gũkĩrĩ ũrĩa ũkĩenda ĩno nĩ ũkũrecommend atumia mekĩre ũrĩa ũkwenda ũrĩa ũkũigua comfortable rĩ ora akarora haha na arĩa metaga thurua nĩ Mothers Union nĩ mũhĩtagia nĩ mwĩtagia ũmenye Mothers Union ndĩmakanie nĩ group ya atumia wa PCA andũ matĩkĩte mũno na andũ tũhete gĩtĩo mũno na do not disregard them koguo ĩno ti Mothers Union ĩno nĩ hema ya gĩtũngano katũmĩte hema itũra itheru hema itũra itheru ai Ngai Jesu era mũtumia wahũrire thimũ kuma bũrũri wa Germany akĩnjĩra ũguo retire thurua rĩo Mothers Union ndĩrahĩtirie mũno tondũ kĩu nĩ kĩama gĩtheru mũno na nĩ kĩama kĩega mũno methai Mothers Union nĩ ya kĩama kĩa rĩrĩ kĩa Anglican nĩo makoragwo mekĩrĩa Mothers Union ĩno tigana nayo ĩno ti Mothers Union ĩno nĩ hema ya itũra itheru kana hema ya gĩtũngano rĩu koguo athuri matiendete gaka aca tũtiendaga gĩkĩ rĩu gĩkĩ nĩ gĩkĩrwo mũirĩtu kwanja mũirĩtu mũkorete na thurua rĩteno this is ĩno yendaga rĩrĩ rĩa mũtumia ũhete nda nĩ tondũ nĩ comfortable ndũrona ndĩrakũhihinya gaka no mũtumia mũritũ no ekĩre ĩno gĩkĩ nĩ kĩnene teka thime ona nĩ nene gũgĩkĩra
Rathimagi. Nĩ kĩrere we. Haha ũguo ũrakĩona ndondu rĩu nĩ mũndũ ũrĩa. Iro no ikire nginya haha ũũ. Rĩu mwana kĩmũnini arona thuru arĩa agakĩenda ĩ. Kai, rĩu barĩ thuru arĩa gũkenagio wothe. No nĩ njega. Athuri mũkenagio nĩ thuru arĩa ũguo. Atumia tũkenagio nĩ thuru arĩ. Rĩu gaka nako rĩ. Gaka. Kale, ũrakona atĩa? Rĩu gaka kwanja rĩu gaka rĩu gatigetera. Nĩ nakũ mbere gũkũ. Gũkũ. Rĩu na gaka thutha kagerete haha gatagatĩ. Rĩu haha kageria kĩrĩa. Gatigũthiĩ gĩgũthwaga. No gaka nĩ kĩegega gũkĩra ĩno we. Anake nĩ twendaga ta tũtũ we. Mwendaga kĩndũ ũrona. Tondũ gathi bengi. Gaka no recommend. Well, kwĩ mũndũ ũraigua comfortable. Mũndũ aigua comfortable nako. Ũririkane twĩragwo atĩrĩ nĩ ndagĩtarĩ Kibe ũhoro wa bacteria ĩrĩa ĩ njĩra ya kĩoro. Kanyamũ gaka kaingĩra njĩra ya kĩoro. Ingĩmenya kiugo kĩrĩa ngũthiaga. Ndũkagwete. Kaingĩra njĩra ya kĩoro-inĩ thĩinĩ. Nĩgetha gatoboke ũguo rĩ kaharũkĩtio njĩra-inĩ ya kĩoro. So warogota bacteria ĩno. Warogota bacteria ĩno wamĩtwara njĩra ya kĩoro. Njĩra ya ũciari. Nĩkĩ kena hakarĩ handũ ha gwĩkĩra mbeca. Kwenda mbeca kĩrĩa-inĩ. Gũtirĩ ũngĩgĩkĩra atĩa mbeca gũkũ. Gũtirĩ thuru arĩa mũtumia nona ĩyo ĩnako tarora nginya ĩyo. Tarora nginya gaka. Ibatiĩ gũkorwo ĩna kĩ? Na gakuo ga cotton. Ĩno ndĩrĩ. Gaka gakuo. Gaka gakorwo gĩ gakĩ? Gagũtũma ũhihie wega tondũ aca ũhihie wega tũingĩ tũtarahihia wega. Ĩno ndũrona gũtirĩ tarĩ. Gũtirĩ tarĩ yothe ciothe na ndũkende thuru arĩ tarĩ nako. Gaka gateithagia kĩ? Gagũteithia kũhihia. Number 2 arĩa mekagĩra panty liner na pads nĩgetha mahote kuona ha kwĩnyitĩrĩra wega. Na ningĩ ithũririkana ithuĩ nĩ tũrĩ vaginal discharge na nĩ yumaga na vaginal discharge nĩ acid. Nĩ acidic. Gathurwarĩ gaka gakĩnina mĩeri 2 gakoragwo kambĩtie gũcura haha nĩ ũndũ wa acid ya vaginal discharge. Mama wanyona thurwarĩ nĩ ũrenda kĩu mũno. Ĩyo ndĩyo ingĩ kĩu mũno. Gaka waiga gaka no aka discourage. Handũ haka urĩ nĩkĩ tũkĩa twambĩrĩrie na gaka. Nĩ twa discourage gaka. Nĩ tondũ wa kũharũka na hau thutha. Kabakta gaka. Ona gaka gatirahatara gatirĩ na kamũrigi kauga. Hena kabini haha. Hena kabini haha mbere. Haha kĩrĩ irima. Kana nĩ wa fingari. Tiko ndiragĩkĩenda gũkuoni atĩ fingari. No nginya tũthomithia. We must teach people. Rĩu weka ũũ rĩ. Atĩ wona fingari. Tũtubio aĩ tũkaukĩra tũkiukia thurwarĩ. Ari watĩenda kamarĩaga ndĩratia. Ndigwĩcirĩtie gaka mũndũ mũthuri no na mũthuri mwe hakiri nyingĩ nĩ tũreciria ũrĩa ũngĩgathongia. Ithũrĩ hĩndĩ hakiri iraruta wĩra. Rĩu handũ ha gũthongio rĩu thongio. Ĩri. Ora mũtumia ũrĩa oiga atĩ nĩ atũroragĩrwo thurwarĩ mũthuri akĩrwo gũikũrũkia. Agũre ta gaka no rĩu ndĩramenya atĩrĩrĩ gaka gatirĩ na mũhatĩro. Mũhatĩro ũyũ ti ndũratoboka. Njĩra-inĩ ya kĩoro. Koguo rĩ no gagũ protect hanini gũkĩra ĩno. Sawa. No gaka rĩu gatikairĩtu rĩu gaka mũtumia mũkũrĩa gwĩkĩra ta gaka. Athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ. Aca ona mũtumia mũkũrũ no ekĩre. Ndirarega. Angĩenda gwĩkĩra. Akĩrĩ na ka design. Rĩu haha hena ũngĩ. Wanjirũ wa rũrigi. Kana wetagwo. Gaka rĩu nako gaikarĩte atĩa gaka? Gaka rĩ. No ta karĩa kangĩ. No rĩu ũyũ rĩ nĩ ahetwo gakuo haha. Akanyihĩrio haha. This is better. How? Nĩkĩ? Ĩno atumia aingĩ mendaga nĩ ũndũ ndĩrecora nguo-inĩ. Ĩno no thurwarĩ bata wa kũmĩkĩra nĩ yake rĩu ĩno nĩ yake. We nĩ yake ĩno Kamau ĩno. Ĩno kĩrĩta ũtarĩ. Karĩ batiri yathirire. Nĩ karaithi gaka. By the way shwari. Rĩu ona mũtumia amĩtumirie atĩa? Ona nĩ ragucũka. Ĩno nĩ size. Nĩma nĩ ta gaku. Rĩu nona gaka nĩ kegega tondũ nona thutha thutha ndũraharũka ndũkũgĩa bacteria. Gaka nĩ gekũingĩra haha ũgĩkorwo mũrathime na kĩrĩa
na mandia mbalas riu hau niho thina nige gutoboka na ku thiini but this one atumia ingi ma prefer ni undu wa gucora ni ona atumia ithu tutiendete gucora uri nyu mwenaga gacorete it is for us it's not uiguaga ti wega ndungienda ikicora ni kwenda gutinda ngimuonia njikirite thuruari riku so gaka ni atumia mekagira iria marekira ingi ka dress kana kamubuto tight nigetha ndakae gucora raini yes okay riu uyu niwe wina uhoro mungi ni muthaka muno no uyu etagwo low waist ino ni low waist ahu akinyaga ha gataine gathi ithu twi ndaigire nda ya thi na ya iguru taru ino watwira etagwo hema ri iroka nginya haha irahuthie nda cieri uyu aya ari methi bikini line etagwo bikini line haha thi haha hakuhi na kiria na uyu nake ri akoragwo riwe gatagati uyu ni mild uyu ni gatagati-ini na ni mwega ni akunikite wega thutha na ndakunikite muno to uyu ni tuge ni muthaka we ni muthaka ukiringithania ri ta igararia Thuruari ndiragukenia muno Yetigo wakaracio Anejeru disclaimer nejeru cia karo Rora gikori cia kuga karo agikuigande Ini aka tigikuigara tarora tajagurira ne kare ko size yaku ni sexiness ke gwethere yaku nguri murenda kindu mukuona kindu kiega ndironire mundu handu Terence akiuga atiriri ati mutumia akwa mutumia ni ukwenda pin number ya muthuri ungikire no ndegũkũhe pin number wakinya haha no wikirire ũgithie mũrũrũngano wa Azimio ukiora thaburia aya ungikira no ri ũkũheo pin number ya thimu ino ni ya namba ya thimu ndigwa ateke twambe twari horo wega wa gaka this is comfortable it's very comfortable na ni andu aria matari na nda nene na guku thi andu aria arafu mutumia giki ukigura thurua riri ukamikaga sure ona ni ndenda uturia atiriri ndenda uturia atiriri niki mundu afati kurora riri ukigura thurua ri wa mbere size body na mutumia body size ndugathie kugura thurua ri wewe na nda igiri tondu rithu ni tutinikite nda haha mundu wanagia mwana ni atinikaga nda wina nda igiri ucoke uthie ugure thurua ri iguthirira nda-ini utinde uthie ugayanie nda ciaku make sure no amenya wenda cigana na ni iri kwigutuikaga comfortable comfortability is the key na tutina ko discourage aikoro niwe gukuigana ri be comfortable with it just be comfortable with it digatiri kire ni atiriri nigetha riri andu macokete ni cokete gucambio ona TikTok nduna andu ingi muno makeria uhoro wayo ino ni tige gucambio so urore comfortability and be genuinely we rora mwiri waku uri ohana angikorwo fiu wina masingiri manene ucoke uthie ukihatiririe haha no menya gutinda ugiko mbere ya andu kana utinde we uncomfortable it's kai matumia ni maruta thuru ari barabara magate ni discomfort na igwe cia kiwe hindi arutiri agite yes ni ukuruta omite tondu riri ikiri uncomfortable fiu number 2 consider riri urugari uria wikuo ugithi kugura thuru riri ririkana ni season iri kuturi taru ino ni njega muno ya season ino kuroira ni undu wa urugari ino ikiri no rugari mwega uteno ni njega riu gaka riu season ingiri January ri kana wi Mombatha ri ndugukenda ta gaka ni undu wa rugari gaka no to utindike uguo wingire na thuri no mwende ugui ai ndio twenda maundu ta bau ti uru mutumia muthuri waku agitindika no witikire no witikire kana kwenda ukuringana fantasy ciao gaka no na riu gaka no geke ati mwenai mbere riu ngure na kuthutha tarora riu we ungiengurira ha togo kwengura wewe mundu mwagaru muno we ugitagwo mwengu wewe mundu mwagaru uyu ri witagwo mwengu uguo ni gwika atia kwengura eni ni ndakega naku na ni mwengu na ni wa Gikuyu ekirirwo mwengu riu ni kwengura riu ngwendaga riu ngwiciria ndecirie ta muthuri riu wewe muthuri ungiengurira mwena uriku rora tewereke tuguodie kengwendera tugwika atiriri twike atiriri iyo ni iragukenia kenguodie nguodie ari uguo anyita anyita uguo gira ici ingi ngirira uguo ngirira hau uguo kora kigirira atia wena so kena kamwe gatonanetio asa soke igirira gako uguo
Nyita kau. Okay. Nyite uguo. Na ni nyite gaka. Anyita. We kama ungienda kariku. Nyite. Ino ndo muguruki wa makuba utini. Mwanake munini agienda kariku. Mwanake munini agienda. Muthuri wa rika rĩaku rĩu. Muthuri wa rika kwa to ni ngurite riu ni gaka ningienda gaka. Kau niko kangi ungienda. No kangitukana na gaka ri. Ndu wa haha ri. No kwagirire. Gaka urake kamena. Kau ni kahari. Ona ifax thuru ali ciothe tureke kahari athina cio wera uyu. So muthuri mugimangi agenda no ona mwirori no nyende ha comment section ya twire atiri ni kariku ha twina kala different twina kaburu twina orange kapage igaka kamaua tufurawa alafu gaka ni kamaruni kamaruni ana karedi na karedi na jigua he athuri matendete thuru ali ya red aya sawa ni nyendete white gai ndakura kana ndina ya white ndina yake angadiri so mwira ni twire atiriri weri wina miaka igana ona koroti we ekuringana riri ona even men ni mejuri marora tafarire no macirorera live yes Rore tukire gukuhe mbirwa ndo ni agukenia fiu ndo guthira kahari imagine kahari andikite no gwake enda ngikiuba ingi ithatu tatuti ingiba tutu igara by the way tatiga tabiga tuone tatu igana uguo tutu ni ta 10 na kindu 1 no menya gaka karuri kamwe ni ta haha 3 4 5 6 ingimathuru ali ithathatu Tuwekirete rakire stage ya batirio muno kama guga arenda gaka arenda gaka nini ni njui mangiende no ni ndo fantasy ni gwisi ni ko imagine ara imagine anake ara anini onaona na thuri anini ni njui no mende gaka anake ara mahikanetie tani gaka tikoru tikoru akura ngiende no nginya nigekiritwo ngoro haha kumin love yes wako no guka imagine no atumia maranjirire atiriri karora ati ndogi twira twikire ginya lingerie ni ka tu sexy na tu night dress na kina muthuri wako rada notisaga yuma ya rangi uriku tondu kiguthukoro kiria guthukagirwo ona ndirimenya kuria ethire ni mo notisaga fiu most probably no tuonaga ukaya kuona niki mugikoragwo hakiri no we mundu agikorwo agithi kuria arathii nguri ni atiri wina bata na mwatu kana uki mwathani wa iguru riu ni nani ungijuria ingi prefer ino prefer ino na ikorwo itu bright color ndigagikorwo imarangi macungi gaka ari ni katwana mwana tunini na ni gakuhuhuma ndiramenya ni mundu urenda kwihuhuma tumwana tunini yes atumia mugurire athuri a new boxers ici ni nguthie na cici kinye ino riko ino ndigukiheo kama uyu aya niwe gwatira ni riu renda njoeri ku haha ici kireno Waiga mutumia fati kurora ki especially rathi kugura thuru ari size yaku comfortability cotton ehihia kindu kirahihia no make sure ina gakuo gaka kindu kirahihia number 2 ririkane hindi ya periods mutumia ndangikira ino engikira ino hindi ria na ndangikira ino angikira ino hindi ria atari no ndu areka atari na kindu araigua na rirenda gwikenia angikira ino ndangikira ino so mutumia kaji string tutire nako riu ni ta gaka no riu gaka ni decent gaka ni kahonoku gaka ni kajistring ni kajistring kahonoku kwa ndu meka kajistring kahano utanyita uguoni ukajistring ri kahano no gatire gitambaya giki na giki riu koguo ni karorigi haha na karorigi haha nginya haha mbere mekagira gakuniko ta gaka tu o ta gaka ni kajistring we nawe mekagira gakuniko gaka na thutha gutire kindu riu gatigothi gakimuthwaga toro akiri gatagati-ini kagira ni ndiui no twiriro ni aria mekagira ndiui no gathiga kimuthwaga ni gathwaga ndiui ndagitari so ndiui so mutumia ni akoragwo na variety ya thuru ari different kuringana na ihinda riria riake ihinda uria arenda ku achieve yes so nguire tureke anakirona mareke tukuo turamanyita na kinagi which is
biologically speaking Ngai ombite relax tiga kuhuhuma muno especially na kendiro na mekirite tumifuto nginya ukarigwa ati arathi atia ndahihinyitwo heke Ije atariwe ngikoro ndakwira ikoro nyamu icio emenye kuringana na muthuri mutungu agikoro cigara bakuri na kasuku ajiria tene imagine kongai mundu ahego nyamu cigara uri igana ri aya mundu nakoragwo cigana ite ndaiga atiri isiko cinene uria we mutungu no guciikikirire na ndinamenya ngiuga ritwa riu wasihihinyare ni urasiga discomfort. They are supposed to be comfortable na ciretindaga ciehithite wathaka cikwihitha citure ciehithite ciecirite ni ciamenyerire kuhihinywo mundu mugima ni ate riu no hote gwikira muvito iyo ayasa we mwina ke munne ithe ndungihotire gwikira no riu ndungihota no urakura munya kwina arume aganu muno maruta ndure maikama kwina maikarago manungagira niki baithe wi tondu he mundu wanjirire ati akoragwo na thurwari o mwiritu anakoma nake ni atigagwo na thurwari anjirire ati akona thurwari nyingi na ndacihuraga endaga cinungira ithiki no uguruki wa ngoma ati igua munungo ucio kinunga wega discharge iwe kinunga wega okay. twakiritoero nikiwe kirakuria ati mundu agatinda njitite thurwari uyu eni ateke ona thuri angi magikagira cia atumia ao ndungi fantasy eni ugekira thurwari ya mutumia waku nigetha ki toni mwendete na alafu ni igwa ni uramenya ni kumumisi ugekira thurwari ona ithe twikenaga twikira boxer cianyu we ni wikagira kai tu na guruki guku ni kiuria kingi haya mundu afati gwikira thurwari ya thiini hinda rigana atia muthenya umwe maximum kwanja ungicokerithia ta mutumia angicokerithia atia na ni araruta discharge no ifati tariu no duration ya ungikana thurwari mwe miaka meri igana kana miaka ndugakirie 3 agikoo mukinye ni uikaraga naguo meri 3 ri na of course nduri thurwari imwe mutumia gukiona haha umenye vaginal discharge itu ni acid by the way it's acidic isinaga haha ndugitariria rume niki gikoragwo kioni tondu kwina rume mangiuga mutumia ucio na giko tigiko acid nigetha semen ya muthuri ihote guthambiria na gutwara mbeguri ni fataraga environment acidic na ni acid muthemba uria mwega so discharge ya mutumia ikoragwo ya acidic nikio thurwari gukorwo ihite haga gataga ihite riri ni ciheaga gatagati ti hau ni haha gatagati hau ni mwena we nginya ndu uramenya ni naku mwena ni ku gatagati haha niho gatagati ahutia uno ni nona yahia ikuhia ni tondu acid ni undu wa acid anaku ukahure wahura maita maingi onetarukaga haha riu so tiga gweterere acid aku athuri mona matikona gatari gikoi riu ino ni njeru na ni ciringi 185 iyo ni igana ni mbeca cigana 165 gaka ni ga 250 kanogo kena goro gaka ni ga 225 ndimere so ga 225 gaka kena cigana gaka nako ni ga 225 tu kware twina goroi gaka ni go kadiri 85 ciringi 85 gaka yes uicio no ukiage tutinde just keep replacing ndugaconoke guthi kwanika thurwari haria mukanda-ini good mundu afati kwanika thurwari ku mukanda-ini nja nako ni ukwandika bafu find time utware nja sigie na riera riega tondu yeast ri okay njira yo ciari ya mutumia ri ni ri yeast na yeast net okay ingikwira ta riri mugate ungi wikia mai-ini na githindo njagia kugia wambagia kugunyika uguo niguo riu guku ungika ungimenyera gwikagira thurwari ukamianika bafu kwina nduma kwina dampness na ndirona riua no akoro ni ukumenyera kumianika nja ya airate yeast nimwe ni cikuaga tondu ukuruta giko giki ucokie atumia ingi matura na yeast infection ni undu wa kwaga kwanika thurwari ku sifati kwanikwo ku kwanika nja aya number 2 kwina atumia ingi nao me mutugo wa kurinda ndo-ini Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday ati akahura thurwari ci Friday so yeast cia Monday wasikia mai-ini na ndakwira mugate wa wikia mai-ini ni kugunyika ugunyikaga haya yeast cia Tuesday warehe waikia hau
rũkũngũ rwa Embu, rũkũngũ rwa Meru, ni wathire Nairobi, ukegera gwa Kamau, aya ugithie kanitha. East ici ciothe woka watukania. Wacoka wacirinda wacihe time wako cia gukura ucoka githura ricio wanike nyumba. Yes, na korwo ni kwina mekujira ni mahuthagira disinfectant na ndwire it is okay. Tari gwaka kuhurwo guku na ndeka cigana gaka. Ari wira uri kuhura thurwa iyo na ngemethambaga na thurwari. Athuri methamba ni mathi gatambaya gwithamba. Mari tutambaya twa gwithamba. No matithambaga na box. Thina wa gwithamba na thurwari ni ki? I mean woya giko giki wathamba nakio nduoye gatambaya ona ndugitinie gatambaya withambage nako. Ino ti ya gwithamba giki ino igitagwo ki panty of bathing no ruitagwo panty ni koguo yani gatambaya ga gwithamba ino ni getho hure no take time hure umianike ino ina giko kingi wina thigino yaku ina njuiri ciaku ina yeast ina bacteria ina ciana gukuthutha ke bacteria na thutha ni irio haha so ni thire kiorogaga kwihura wega. So it is hygienic kuhura gwithamba na gatambaya handu ha gwithamba na thirari. It is very hygienic. Kathuri nao ndiraiguire mutumia ungeranjirire ena thina muingi muno to muthuri wake marikia kuonana handu tondu mutumia ndamuhete gatambaya oyaga box o ino akehura nayo na no agekira rucio mundu ucio no akiona thina magere kuhumbeka ici muno muno eno niragukendia. Yani reke tuko twina hygiene njega. Kaginya no suka no humbire mwana nako. Yes, hygiene njega. And finally and not the least, andu a commando. Ndiwe nguga ati horo wa commando. No oni woni wakwa de karoti woni wa madagitari kana woni wa show ya Ngugi wa Karanja MCTV. Hatiri thina guikara we commando. Ndionaga thina. Angikorwo ni raigua niguo comfortable, angikorwo guo niguo ngoro iri aga muthuguiti. Just be careful na giko kiria kiraingira hau. But there is no problem. Angikorwo ina discharge, angikorwo ina periods, why not? Anaona hwaini mutumia thina sara ya kinya wagio kuruta thurwari. Yes, show ni yathira. Mundu no akomena eno. Ta imagine ndi ugithi gukoma na eno. Ona ta imagine mundu aikoma na eno. Ndirona ni suffocated, suffocated. Eno no ihumbire kamera show-ini. Tukono twende gwika undu no. Ara bataki wili kitureka kamera. Heri. Ejaga muno. Davia dadi. Kesho ndari ke guthomo. Thank you. Tugacokia ngatho cia bajaba ri tondu wa kumenya mwiroreri atwire ni kariku. Riu muthuri atwire which one they were. Athuri mu prefer geriko. Ya nda ya kianda teno, ya medium, hema ya nguniko, ndio yetu atia. Karoligi na kajistring. Yes. Thank you. Tugacokeria ngatho cia bajaba ri tondu wa wendo waku. Ngai akurathime na gwike wega ni tondu wa uguo koretwe hamwe na weka koretwe hamwe na ithuĩ kimuhera kora kimuhera ngajere kande kuoya kora kimunera kamera indi no yake na nginya smile mani akenete kwanza kauka buru arakoya Ngai ndio ya Adore thama ngai Ndaki akenete bure ndio tukwenda nake hutie thurwari kairi zetarake munengera. Thank you. Tugacokeria ngatho cia bajaba ri tondu wa wendo waku nitukenaga muno hingo ciothe tondu twaraga hamwe na ithuĩ na twakena muno tondu wa guthina mbere mundu agenda uka agioka ate uko kwa Nature's Rejuvenating Beam. Uko ni Thika town by wetagwo Rejuvenating Nature's Beam. Yes. R&B tutagwo R&B tukoragwo Thika town. Wakinya Thika town hena roundabout ye haha ya Shell petrol station, Total petrol station, roundabout icoretwo ina nathi andikitwo karibu Thika. Ukwabatana rugongo handu ha guikuruka na kianda uhituke thibitari itagwo Lavin, uhituke kwa advocate wakiri ucoke uke guku gwitu R&B. Get healthy and stay healthy with Caro, your health coach. No ngikorwo ni wakinya na ni warigwo gwika atia thimu ya namba ya thimu ni 0711 62 1563 kejokere 0711 62 1563 kana 0750
621563 ningĩ Ngugi nĩ atwĩkagĩra favor ĩmwe nene mũno agatwandĩkĩra haha thĩinĩ wa comment section. Comment ya mbere nĩ ya gũkwandĩkĩra na branches citũ twĩ Kiambu taũni, twĩ Nairobi taũni, twĩ Hurlingham, twĩ Nanyuki taũni, Ruiru taũni, Naikuru taũni, Bamburi nĩ tũrakinyire Mombasa, twĩ Mombasa, Bamburi mwisho shopping center. So make sure na ningĩ no ũgĩthiĩ Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, YouTube jitagwo Caro your health coach. Tugaga get healthy and stay healthy with Caro your health coach. Yes. Thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya tondu wa wendo waku tuthie na mbeko tukurikania miaka ira iku ya Promito turathi na mbeko tugutwara kuria marathi na mbeko magiaka guku ni kungi turakwira atiriri hatiri fatara wa kea giaku gikari uguo guku ni Kabati ino ni nyumba yakirwo mwene na tuko tukimene na thutha wa kahinda gatari kunene turakwira atiriri ondokea rent pole pole handu hakurihaga mwene nyumba urihage Promito nyumba ikoro yaku aikorwo wina kea uirigirwo aikorwo ndakurikiria urikiririe tugukite gukuonia nyumba iria Promito maraka nigetha wigire na muci waku maundu maku mathina mbeko makigacira. Promito Limited, they are delivering the promise nigetha gutigira maundu maku mothe ni makinyanira. Kia muico ngurikiria atiri kia giki ni kia mwene nyumba ni ya mwene Promito makite kia-ini kia mwene makahuthira mbeca ciao uretigira ki security ya Promito ni kia giki riu Promito ni maretha agents aikorwo wi hau uguo no hote kurehe agent gwa Promito no utuike agent wa Promito nawe ukaheo commission wi hau na ndore wira ukagwa Promito tuthie na mbere na gucenjeria andu miturire maundu maku na maitu mathie na mbere kwa magikinyanira itwakena tugathi gwa Train Africa ri ukwenda twakore Mr Simon no tuthie orire ukunjira ndena project njeru marahingũria kundu gwetagwo matu akugo project njega muno urero wagura broti nyoka he ĩmwe free na broti imwe nĩ ciringi 200 cie kundu kwina mai kundu kwina thitima na kundu gukurite ndore menda handu mangĩikara na family wathi gwa Train Africa nĩ mekwenderia broti njega muno nĩ twendaga no nĩ twatumire cikarage kuu brother bus nigetha akorwo akirora kana maundu marĩa marekwo nĩ genuine what we have confirmed exactly. Hama rĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi nĩ niĩ CEO wa Train Africa nĩ ngwenda gucokeria aigithia a kambuni ya Train Africa ngatho aria twambanĩrĩirie nao mugunda uria twari naguo kuria Kaewa twewitaga Woodland Gardens aria tutũranĩte nao gathabarĩ na tukiũrĩkia na tukimahe taito ciao nĩ ngũcoka njokerie ngatho aria mokire magĩtũnyitĩrĩra project itũ ĩngĩ twarĩ nayo handũ hetagwo Kangode Eden Gardens tukimiendia na tukimirikia riu nĩ ndĩrenda kũmamenyithia twĩna project ĩngĩ njerũ ĩtagwo Train Annex tu handũ hetagwo Kithioko few minutes kuma barabara niho gukora Train Annex ni tuhotete kwendia project ino nuthu tugatigia nuthu ni turamera atiriri mundu tangihota guka haha no atucerere office-ini gwitu Ruiru 3rd floor room 304 kana no waranirie na namba ya office niyo 0794 355 161 iyo wahura office mathaa mothe ni kuyo ungiona ndunanyita no uhure yakwa 0713 64 22 21 Train Africa Properties Limited. Start small, let's work together. Dina bena go subscribe na go share na go comment. Wathi Facebook ito go wakara James official, Twitter go wakara James ku wothe tugacokia ngatho cia manyama tondu wa wendo waku. Dina bena ko like na go subscribe na gwika maundu mara mothe ukota gwika. Ngai akurathime. See you next time. God bless you. Thank you.